Rowe akipark gari kando ni ho ndonire a serious agicoka ru agioka backseat. Mwathani ndohiuhe na gukune kunyitanire ni eguka hari uri nioka niaruta murigo wake yes alafu anaanza kunishikisha ni ukunyita murigo sasa si anakushikisha ni ukunyita hey Jesu itodoke mimi kwanza natetemeka no lidera uranyitoke ndaga ni daina inaga alafu akajipohutia gimaka sasa nikaanza kumuongelesha nikamwambia sasa si uko comfortable so umenipea kazi tutakuwa tunapatana mara mob tutakuwa tunapatana mara mob so tunaweza patana place nyingine hata place poa place safe place comfortable si kwa gari una get sasa ni insistire ni record rero ni ngimuigiria box na search words enda kuigira kuo tuhe ohoro sasa si obviously kama ametoa sasa what do you expect ndakugeithia murari wakwa coke ngunyite ogeni thiini wa tabaraite ya muthenya umuthi imwe wakwa wako ni tina bokro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jitongo wa Karanja MC mubui wa bari ya marigo ranyamukire mukwe mukumagia muka wa Golden Palm gwira Golden Palm no ka ongioka ukuhuruke na arata aku na family yaku na ni kundu kwega na gwiraga uricera guku muthenya umwe nigetha wone maundu maria tukwiraga tukurehagira tabarira cia gugutara ukuigia na gukuonia njira imwe ni tukurehagira maundu maritu ndo makoma kire thiini wa uturo kwina andu angi moka kuitura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the Morio family the only family with positive vibes tuthikanagiriria ithuothe tekurumana guku na ngoro ikona mundu ina fujo umenyo ucio twitu ni kwe tukarahe tukathiite uguo ithu twendaga thayo na twendaga only positive vibes nigetha tuteguthi na mboko tukirwa na muturire uthiite na mboko kirituha tugithi na mbere turakurikene ni hinda riaku ria kwigira gathimu kega Phone Prince Kenya imagine manakwira atiriri atiri no cenje thimu yaku kuma gikiro kimuthino wa gikiro kira kingi no upgrade thimu yaku wathi gwa Phone Prince Kenya urerwo thimu yaku iyo ringi urenda guthi thino wa gikiro kira kingi wathi ku ukaheo thimu urihage oroka kahora gutira makire thimu ni mbeca cigana wathi gwa Phone Prince Kenya thimu yaku ni gucenjerio no urihage oroka kahora manakwira atiriri no gure original chargers no gure kindu gitagwo earphone na headphones ciothe nigetha hota ukore connect ginya speaker cia bluetooth gwa Phone Prince Kenya marako advice na gitio kinene muno ati ndo gucharge thimu yaku ni ugacharge thimu yaku na original charger nigetha thimu yaku ikare matuko maige etikira gutengera na ihenya kure gwa Phone Prince Kenya nigetha ugure original phone original charger original bluetooth speaker nigetha maica maku matuke magucenjia no upgrade thimu yaku uthiage oroka kahora Train Africa Mario Kuo. Hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Train Africa atĩ tauni ya Matu nĩ tauni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe ũngĩrora tauni ya Matu very busy maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa mana nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matu ndĩmatarĩrie after haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Barista Gardens. Otogo ndamwira investors aterine ate kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens tutinageti wanje icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 ni tuheanaga offer ta kambuni ya Train Africa wagura
buroti nyakaci tugakuhe kiwanja kiu kimwe free. Kambuni ikarugamirira processing ya title na ikarugamirira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano. Ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri tamai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atirire ofeno ya 350,000 ndi last follower koguo ri turona tukumira mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450. Waingira thiini wa haria njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini Secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini Primary School. Woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding. Wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie. Mugunda ni title ndukanerwo uhoro wa certificate ndukerwo uhoro wa gawa agreement. Mugunda ni title. Mugunda witu wothe na aria manegithia na ithui ni moi twendagia kindu kina title. Ofisi citu ikoragwo cie hali kuria Ruiru town Star House. Nyumba ya Star House ri ikoragwo main stage ya Ruiru uria ngari ciumaga building iyo nene ina supermarket itago Power Star kuu nikuo tukoragwo 3rd floor room 304. Hohoro makiria ni nguheana namba ya ofisi ni 0713 64 22 21. No maita maingi ni nyendaga kuheana kinya namba yako nigetha mundu ungienda kunjuria kiuria ni 0713 64 22 21. Karibu sana. Thank you so much. Mothe ndina ageni marikia kunjerera guku kwa The Murio family na nitugukimamenya na ndiu kana makiendete Murio. We twambirie we ni wendete Murio. Hau gatagati. We ni wendete. No ngithora. Gutie mundu thire tiga ni akiaga. Na nima karibuni sana. Ni urorera channel itu. Muno. Ni ta maundu mariku onaga kuo. Muno ma Murio. Maundu ma kuhegania. Andu ndanona aingi muno na ngediria ona gucemania nawe. Waneririe gutungana nani? Ni. Nigetha ki? Nigetha nani njikare thi nawe. Ni rorera show citu? Muno. Ni ndiroragira na ningenaga muno kwanza ni wira uria urutaga wa gwakira andu nyumba. Ni urutaga wira mwega njambe ngire congratulations no thie na mbere na gwika wega. Ni amu ndukana noge ni gwika wega. Yes. Tondu hinde ria kinya no karihwo. No guo. Na riu hau hangi ha Murio ni ngenaga muno makiria ni tondu wa channel ino na mundu abweka aingiraga tu kwa MC Nguyo akara. Na agakorwo agikena agakorwo agicanjamuka kuko ni tukenaga muno ni tabarĩra iria cikoragwo guku na ithuĩ tugakĩrirĩria gukinya gĩkĩro kĩu ũguo. Kaĩ ndĩ gĩkĩro-inĩ kĩnene? Ũmũthĩ tũraigua twĩ mainstream. Mainstream atia? You know what do you mean? Ai ũmũthĩ twĩ mainstream. Rĩu nona gĩkĩro kĩngĩ no nĩ tũracokia ngatho. You are so humble but there you are the best like ku-interact nawe. It's so easy. Kaĩ kwĩna andũ mata-interactagwo nao? Why? Hey. Gwĩciria nĩ mũndũ ũkinyĩte ta gĩkĩro kĩu ũrĩ kana mũndũ ũthiĩte another step rĩ nĩ koragwo ĩ hard. Gwĩka atĩa? Rĩngĩ nĩ kwamba gũkũira na nona we kwanja we ndwanjirire from day one wathire nginya ũkĩnyanĩrĩra ngwĩre nĩ thengiũ mbere ya Haya, nigetha tumenye you know these are content creators, we are in the same industry na nimegutariria makwirira wira marutaga. Kanu tambire utugeithie no tire marito maku nigetha mwirori amenye ukoragwo ku na TV yaku itagwo atia na ni atia wikaga in brief. In brief. Dero in brief tatugiro not in brief no twarie muno. Okay, ngugeithia we mwiroreri witu ukiri hau ugaratwirorera wa MC wa Ngugi wa Karanja. Nie hari twanjitagwo Mary Mujiro wa Mugai. Na guku mtandao-ini manjui Triple M Favored. Yes. Memerekagia kureguo online
station ya Gikeno TV. Yes, YouTube channel. Okay, we Gikeno niwe mweneyo niwe nororagia kou Nini nderagia twina madam CEO wa Gikeno Gikeno ale ithuĩ tũkenaga Gikeno yes Gikeno TV nĩ ithuĩ tũkoragwo kũu ũguo na host nĩ migua na host keke atweke tuge nĩ mwaka ĩrĩ tũragĩkinya na no tũragĩkũra wega thengiũ mũno wa subscribers Ngai amũrathime yes we nawe magwĩtaga atĩa wĩtagwo atĩa Gĩbandĩ njĩtagwo Caroline Mombi wa Wachira no gũkũ online manjĩtaga Mombis na memerekagia kũrĩa YouTube channel ĩtagwo Mombis TV Mombis Mombis TV from you from me I'm the CEO we have young CEO yes hena ũndũ mũranjĩra atĩ industry no rĩ twambe twĩyũrie rĩ nĩ mathĩna marĩkũ mũtũnganaga namo hĩndĩ ĩrĩa mũingĩrie industry nĩ mathĩna twambagia interview na thutha tũcokete na thutha mathĩna twambĩrĩrie harĩ Mombis it's okay Mombis you can start okay niĩ ndĩna experience reke njuge njikarĩte 1 year na mĩeri kadhaa koguo rĩu tũthiĩte mĩaka 2 na ũndũ ũrĩa mũritũ mũno ngũkwĩra nĩ ku approach mũndũ urenda akuhe interview ugakora mundu ucio ni amba gwika uria hanini tondu arakwira gwika atia gutithia no nao mambaga gutithia tondu ringi nduri uramenyekana wega biũ ringi nduri urakinya numbers iria ndaga gwiciria iyo that is the most challenge iria tugeragira guku online na ta content creator arafu undu ungi ngugi matitikitie no twike content njega ithuothe koguo nginya riria ukamenyeka Mombis tondu akwamba gukwira ndenda kwamba guthi through channel yaku nyonekana ni wikagira tari oru tondu makoragwo metikitie ithuĩ twikagira maundu moru koguo no nginya akorwo aiganirite biũ agĩwĩtĩkĩra atĩ ũthiĩ ũmwĩke interview nĩ aiganirite biũ akona ũyũ niwe ndĩramũhe interview tondu nĩ ũndũ wa no kana rĩngĩ amwe magatũhe tondu mũndũ ena event no after event yathira mũndũ ũcio ngĩmwetha ndangĩkũhe ũngĩmũhũrĩra thimũ yani mũndũ amũbatara nĩguo amwethaga matwethaga kwĩna event we nĩ ma challenges irĩkũ ingĩongerera especially rĩrĩa mũraruta wĩra reke njuge niĩ nĩ challenges ndanagerera nyingĩ mũno tondu kwanza nĩ ndathiĩte mainstream media like nĩ thomeire journalism koguo nĩ ndambĩte gũthiĩ mainstream media na most of the time ngwĩciria ona cianjagĩrĩria kũ ũgakorwo nĩ ũraimwo chance mũno tuge mona wĩna ka potential ũkaimwo chance ya gũkorwo ũkĩappear on air na like it hurts so much of that by the way na rĩu wakinya nĩ ũrakorea online space wakorwo ũgĩkorea online space ũgakora ningĩ nĩ mũrahũrwo mũno gũkũ mtandao-inĩ nĩ on top of what Mombis has said na yani matiretĩkia no wĩke ũndũ mwega makariganĩrwo rĩrĩ nĩ aya mataretĩkia aketuge by the way mostly our Kenya na eredi tuna nitumendete muno makiria most likely ukoraga ndona tungika kindu na kana muge he kindu tweka most likely mabilivaga monete handu hangi na nyita riu inyuĩ they consider you memerekie uhoro uria mũru ngwiciria nĩ tondu gwĩte tondu twanahũrwo mũno gũkũ online yes rĩu akorwo no weka kindu kĩkĩ ũkera nyi blogger nĩ mũthire kũndũ nĩ mũrumirwo rĩu ta rĩu njũrire mwanathiĩ kũndũ mũkarumwo kwanza rĩrĩ tũtekwarĩrĩria kũrĩa kwa ũrĩa rĩ kwa mũhĩko rĩ hena kũndũ kũngĩ twathiĩte mathiko na mũtangathi wa Inoro nĩ oĩkaine mũno erirwo nĩ ahunjia atũrore tondu ithuĩ tũkĩrĩ na kamera gũtiarĩ na andũ a kũ live stream akĩrwo rĩu ũkũrora arĩa akiuga aca nĩ arĩa ndikũmarora tondu ona ndamarora marĩithie kwandĩka ũndũ itanauga koguo rĩu na mathiko nĩ gũthira mathiraga ngũgĩ rĩu andũ arĩa nĩ megũtũhete gĩtĩo no rĩu macokire kũrigwo ona ikaria kũu Mũrang'a macokire kũrigwo nĩ atĩa ũyũ auga rĩu tũinũkire ona toko nĩ onekira video icio wainuka bado ũrĩo thĩ biũ na arĩa nginya mũreka nao arĩa marerwo ũguo kwanja niĩ reke njuge hakwa nĩ hĩndĩ ndĩrĩ cukuru acio twarĩ nao rĩ nĩ mekĩte journalism ta Triple M na makarĩkia haha NIBS acoke auge ayo na ndamarora marĩthi kwandĩka ũrĩa matanagwa na ikaria icio nĩ mekwambĩte kũmũhe gĩtĩo ahunjia nĩ mekũmũhete gĩtĩo rĩu magakiuga he
we nä rä ngä mwana igua you are pinned down okay kiria instance nä nyingä muno no ngä koria nä rä rä ta muthenya å ngä ona ti tene muno turarä ra haha guo Murang'a karibu tuchapwe like nisiwone na hizo tusimu hapo hivyo mna shoot alafu gutwika riri no menya mundu ambagiriria thi by the tuti turagikinya tugie to camera riri nakimenya riu ni wakianjia na gathimo na ati ni kiria ni experience utari ya media kana kumemerekia no uhure show ha no weke news no urehe kila kindu no ugakora ati riri tondu ri urakinya gikiro kingi ni wanja online tondu ni urakiona TV nini na turi ingera twikite journalism kuguo mawira ni manini ruwe andika ninge guthie na thimu turero si wana na utasimu hapo ngai matwangu by the one of us ni ahurirwo no kana tutendire ndeto icio cikinye online what happened by the way umo wanyu ahurirwo ku ahurirwo hau nja riu mwathiete ku you know don't mention the name twathiete mathiko na ni mundu wikaine muno twathiete mathiko na tugakorwo twirite nginya viewers tondu ni twathiete Facebook live tugakorwo tuma update video ni ciroka YouTube eterera mwaki I remember gina my colleagues ne majority ati riri he ka hujagia imagine you are there and you feel the feeling ya ado a family ukagira kiratu kiao ukamgeria kumomereria gina live mundu wekaine you get so that ka experience alafu viewers metereire hau uguo nige ni gwacokire gugithia in fact tugete ni tugweka ka video tuyothe tumere what happened then tukiona ati riri ni tuhuragwo mundu leke tutige kwehe chance ya kurumio muno tareke mobista twire atiriri what happened that day mwathi mathiko ma mundu wikaine okay nithu twathie mathiko na twakinya moshari twakinya moshari tukiingira live tuingira live kwira andu twakinya body viewing tukimera twakinya body viewing na after body viewing tukorwo tugiproceed guthie mucii riu video ciothe cigukorwo cige flow tondu na twahuragirwo thimu tukero niki mutari murakira video turatura ni atia gwathire okay gwathire tiriri itho hindi riu twarikia video ya Facebook riu twekira kiria thimu twehaririria riu guthie gushoot body viewing itho rira twakinyire hau ngugi ndambire ngikwo uguo nie ukiro atia ngirwo geria ushoot ni ukunyona jaribu shoot utanijua naona riu kwanza we mwiri tu abaga ukahehia riu ni ngikoja stand yako yoka ina veria betoni okay ina mwere mugima riu ni ngabagi ina ngikoja stand na ngikia thimu muhuko wa thutha ukihorera na ngiehera guthi mwena uyu ungi ndirakora nao ni hindi marazozana jaribu kushoot mtaona riu twaheo warning ri ithu tukiehera tondu na retwa ri nao ri no haraita gutinda kana ndimagwete tia kumagweta ndigutinda ngimagweta aria twari nao riu tugiikuluka tugithi kumeterera handu ta haria kianda riu one of us age chance guthi kwaria na kana kau ka one of the family kana niko gashautire simeshoot reke ngwire ngugi hari na haro nene take ucio ne gutandikwo ambire akihuro tondu mari na ndaugira guku kwa ngugi wa Karanja tokorwo no makinyirwo matekire wega tondu actually twamatigire ngai tondu twambire twathiite nginya police station ambire akiobanirwo ngugi agitandikwo wega riu maramuhuro makamuikia we wanted to shoot not ukiona atiriri ni maguthukia ngari you know muingi wa makimufuata nginya ngari ni tondu niwe mari ndereba riu marandira kumuhurira hau na ithu turi haha thutha mahitia make mari ki riu ri we mahitia rero ati ni athie kubicana na mwana riu mamukora na ni athuri mena hinya ni atandikirwo
ni mama ni agothirwo balimchapa Tarewe nona magikoria tondu nona mwana uyu ni gwitana etanire kigatirire ameshuta alafu akiuma vizuri tu unasema tumeshoot wapi hatujashoot angalia simu zetu akiaja gushout na wewe ado matigo kihorerera kenake wakamshika ni kijana wakamshika unaona ile kuharasi vile wana harassing kijana in fact tware twekio tukiona atire tondu hera ando ingĩ mahota guthukia ngari ĩrĩa tokire nayo tukiuga atiriri hata hatutashoot juu wanaweza unajua muingi no mashinire mundu ngari ithuĩ tukiuga tuthie police station then tukafikiria tukasema tuta cause drama koguo na muti ona mathiko mutiaire tutieire tondu matwirire muke muci ni mugutukora mutaona tumweteire kuu tumuhe ndawa Nego matwirije ogo nego matwirije na ni ciana cia twira atubamwirie ni mugwetera mukatubwetera tumuhe ndawa matwirije tunawangojea huko sasa vizuri na mwenye amekufa mjaribu mkuje huko mwenye alikuwa amekufa ni mundu twana interview yani ni kiria ni mundu ulatrende family endaga privacy augire renda privacy na ndenda video shikije juri atiriri ni muragia mundu atiriri muragia mundu ni muhoyaga rutho rwa gushoot video kana muthia mukambiria gushoot okay triple magwa yes no ngugi weta public figure na we mundu wa online you are our business now you are people's business koguo hindire ngugi ahanikirwo ni kaundu ona tatwetete be sure one of us no ginya okay na we niwe uri muona omwire usishoot no okire kuruta wira wake tondu you are people's business na uria mubisa uga tondu twana corona harweo na most of the Kikuyu celebrities but they understand okono ni urenda kaundu gaku gatuike private try to make it private dokare public nie data journalist data triple M no ginya demenyithia tondu ni orehire kindu public wenda tutikamenye undu ikara nayo tondu waya ninge waje kuga ni ithe twekira ithe na ithe tumenyire kuria uma aca twirire nie ndoka kwira andu atiriri uma haha na haha thina wokira ha uguo ko ni urenda kaundu gaku gatuike kiria private wehere social media exactly we aneka hau uguo ni uguo na hiyo ndio inakuwa difference ya urban na Kikuyu by the urban ni ta content creators urban bado huwa tuna interact sana na wao na ni mabeshte zetu ukoraga atiriri makoragwo na wira muhuthu muno adana but makienda gwika undu ni mametire yani wana include everything but ithuĩ na sorry to say so most of the Kikuyu celebrities matuonaga tatu enemies ni marakiuga ni kumaruturura muramaruturura riu mama wa muri okuoneke njaga kuria Golden Farm no kumwikirite njaga ekirire leo anajaga iria ciana expose ngugire ona tithu tukoragwo tu expose te uthire bafu we hura mbica rĩngĩ even one of your friends rĩngĩ mũrata waku wa hakuhi athie kinyeria matha wahinga na ithu tutioi nginya ucio no ukwaga kuoya kiria nyamu icio ucikete na ukwandika atia hindi iyo uguo cire Arere one kuga kindu hatari no ni njaga yaku ingikorwa ki trend ri no nginya twandike mwandike njaga ya mama wa murio gutumira ngania na ngania na ndu marona na makona manu uyu ni mama wa murio hano no no karigwa atiriri ona rimwe ni turagia andu atiriri ni nie thire hau ndoya na thimu ndamwe ya good riu ri ni ndaigua challenges iria mutunganaga nacio riu mungiandika mutika mwangigekire story mugi atiri journalist kuhurwo makomoni no but it was a private no riu njuri atiriri family mari na thina na inyu batinda mathiko makome private ndiko matwendire no mundu ucio ndari private kaya kita giko kiuru mundu ucio ndiratendete na njira itari njega na ndamuhostete ndie
Adele joyere Kayo amenya no. Ore babia kwihuriria. Nimeihuriria Mariko. comments. Bethena ni doni ni wa post. Ona twirigagirira ni guka. Ndingĩũka. Ni wa post Facebook. Mathiko marĩ Murang'a. Rĩu macio ma challenges iria mũtũnganaga nacio. Kwĩna andũ ũngĩhoya interview akwage gũkũhe. Na ekwaga gũkũhe tondũ rĩngĩ nĩ akũira ũcoke rũciũ wone nĩ mũndũ ũngĩ. Be akwĩra ndarĩ na time no rũciũ wone ira premier kwa mũndũ ũngĩ o mwĩkaga nake. What could be the reason nĩkĩ gĩtũma kume interview? Mostly ni numbers. Ni numbers na kĩndũ kĩmwe mariganagĩrwo. YouTube is very funny. No ukorwo na wina 500 subscribers. Na show yage kuonwo. Exactly. You are right. Na arĩa twakorire ngũgĩ arĩa twakorire anene thaa ici matirĩ na views. Ona ũngĩthiĩ channel-inĩ cio na sorry matigakiu nĩ ndamahũra. Saizi nĩ ũkoraga channel ĩyo nĩ komete no we subscribers ciaku nĩ nini no views cirĩ igũrũ. Kũringana na content nĩ kĩndũ kĩrĩa ũrathondekera andũ arĩa marakwĩrorera. We wambĩrĩirie YouTube yaku nĩkĩ? Wekorire atĩ nĩ watuĩka CEO wa kambuni. Okay, niĩ ndambĩrĩirie na rĩrĩ kwanza nĩ gũtuĩka disappointed na mainstream media. Nĩ gũtuĩka like ũgathiĩ nĩ ũkaruta wĩra mĩaka mĩingĩ ũtakũrĩhwo. Rĩu ũkĩona invade into online space na nikio ndambĩrĩirie o ũrĩa ndekaga kũmemerekia news kũrĩ ũguo data reporter wamemerekagia kũ? Jiga station. Is okay, no worries. Agĩkorwo ho Ndari Mount Kenya TV. Okay. Alafu ni ndari station yegeta Gĩcicio TV. Na ndwarĩhagwo. Ndwarĩhagwo. Talk to na ndũkahenanie warie ũhoro wa ma. Ndwarĩhagwo. No. Okay, nĩ kũrutĩra werutagĩra. Okay. Mũbu ambĩrĩirie TV yaku atĩa? Okay, ni ndanjĩrĩirie nĩ ũndũ wa passion. Ũrĩa ũngĩkorwo ndũthiĩte cukuru no wĩna passion ya media na tondũ YouTube nĩ hete mũndũ chance ona ũtaingĩrĩte cukuru wanjĩrĩrie channel yaku rĩ niho ndanjĩrĩirie ngĩamba ngĩfunzwo maũndũ maigana ũna tondũ ndambire gũtext mũndũ wĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ akĩnjania atiganĩte na events ngĩetha mũndũ wĩtagwo Mũrũri rĩu nĩwe wanjĩrire events citiũranagio na ucio ũngĩ ũrĩa wanyonirie etagwo Kikuyu Star TV na tondũ wĩna passion ũnyitaga maũndũ mothe rĩu ngĩnyita editing ngĩnyita maũndũ mothe no ngagĩtanya no tũrĩrĩkia cukuru. Njũria atĩrĩrĩ wambĩrĩirie TV yaku wamĩambĩrĩirie atĩa wĩna gadgets wĩna kĩ wambĩrĩirie atĩa? Ndambĩrĩirie na thimũ no na in fact the quality was not that good no na mũndũ athiaga upgrade gathimũ so niĩ ndambĩrĩirie na gwĩka news na like reporting getwe anchor getwe reporter ukarekondi ugekira YouTube-inĩ. Arafu ngĩanjia interviews no andũ matiaciroragĩra ndiũĩ nĩkĩ. Ũguo ndonaga ci njega. Ũgeka interview kaigua njega ĩgakoma yani inalala ingĩgoka kũmenya wathi event nĩ kuona views nidambĩte gwĩtũma mũno na interviews. Ndekaga very good interesting stories ndathiĩ Ghetto Garis ngina Mathare yani ciana iria ciĩ reformate kũrĩ ũguo. Ũgeka story very worth kwĩrorerwo no ĩkoyo nĩ views igana. Oi ngina thaa ici matirĩ metĩkĩra gũcoka thimone ndarĩ na very good content ya kwanza ya Ghetto ciana cia street mũno he mwanake ũndwaraga kũu ũguo rĩu ndiĩtigagĩra ona thaa ici ngĩenda gũthiĩ no thiĩ etagwo Peter Diboe wa Zero Street Child Foundation. Rĩu niĩ ndonaga like ĩno nĩ njega ngina nĩ raini talents getũma ũguo na interviews ngeka ingĩ ngina cia spiritual twekaga na mũndũ wĩtagwo Pastor Dan tũgeka okorwo mũndũ tũrarĩrĩria ũhoro wa lesbianism and gayism tugakorwo ĩyo nĩyo topic tũrarĩrĩria. Andũ makiuga Andũ makiuga nĩ njokagĩri mũndũ gwĩtwo Tiriza Ngatho Tiriza Zebed. Rĩu niĩ hau ũguo na channel gahoyo na gatiarĩ na views igongona-inĩ rĩa Tiriza nĩ hoyo na ndamonetize channel. Yes. Ũgĩthiĩ event yake ũgĩkĩra social. Rĩu hau nĩho ndatuire itua rĩu ndona atĩrĩrĩ haya watu wanaenda events and ngiamua atĩrĩrĩ reke thiĩ tondũ njiguaga tu andũ mathiaga Blue Spring and I went na kwarĩ igongona rĩa Tiriza Zebed. Wekĩra ka video nĩ gekũrĩa.
Guy mayorereirwo ni ndathire live kwanza. YouTube. 300 people watching. YouTube. Yes, YouTube. Ehe. Ngiona ati 300 people watching na higo yo ona citikinyagia 300 views. That's why ndĩrera andũ atĩrĩ no ũkorwo ona ũtarĩ na subscribers na andũ merorere. Rĩu hĩndĩ andũ merorere gain watch hours na monetize channel. Na kumana hau ngĩanji gwĩtũma nĩ ndukanagia events na ngeka interviews twĩkaga na kairĩtu gaka gegwĩtwo Mombi. We nawe wambĩrĩria we nĩwekaga show kana wambĩrĩria event we? Ni ndanjĩrĩirie events. Tondũ no arĩ na kuru. Tondũ nona hĩndĩ ona ndũĩ ona ũ. Rĩu ndanjĩrĩirie events na niĩ no njuge ona ni kwa Triza Zebed no ko ndamonetize channel na ndari mugeni channel andũ mendete kwĩrorera ũhoro wa Triza mũno. Triza nĩ endetwo atirendete hĩndĩ ĩyo ona ni ndamonetize hĩndĩ ĩyo ona ndeikarire channel yakwa nĩ ateng'erire ihenya mũno ndeikarire ona njiguaga atĩ he mũndũ aingĩ aranjaragia nao maugaga yakwa yatekire 1 year yatekire no nĩ ndoire mĩeri anga 2 kana 3 ikĩmonetize. Njũria atĩrĩrĩ rĩu we wĩra ũrĩa ũkagĩra kũruta oro mũthenya nĩ ũrĩkũ? Ũyũ tuma. Ũrĩkũ? Wa gwĩka show nĩ tũranagia na Mombi rĩrĩa mũnyitanĩte ta mũrĩerĩ tũkorania leo form iko wapi tũgũ interview tũkũria tũgũthiĩ kũ tũgũthiĩ mwena ũrĩkũ na nĩndacokeria bado he kambuni ihete wĩra teigĩri ũguo. Yes rĩu rĩmwe okorwo ndirĩ gũkũ ndĩkũrĩa ũguo ngĩmacutĩra content na videos na bado nĩ manager pages okorwo wĩ hau ũguo nĩ ũrenda manager wa pages. Yes nĩ manager pages cia kwanza za corporates maybe onakorwo wĩ mũcani hau ũguo. Yes. We nawe ũkagĩra ũguo mũgathi gwetha content. Nĩ ta content cirĩkũ mwethaga? Okay, sana hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na event ngũgĩ twethaga interview mũno rĩu twethaga interview rĩngĩ ũndũ ũrĩa ũra trend mũgetha mũndũ arĩrĩrie ta hĩndĩ ũkorwo na maandamano na maũndũ maingĩ nĩ twethete nginya wa rũingĩ tugetha ta Reverend Maina wa OTC akarĩrĩria ũhoro ũcio marĩrĩrie kĩ na matiragĩthi mĩrũrũngano makĩrathaga nĩ mekũratha maige rũciũ wakorwo kũhana ũguo rũciũ gũtigakorwo. Rĩu ũkoraga nona ta Reverend Maina wa OTC last year tondũ nona ũngĩũka gwĩka mũndũ interview nĩ ũkoragwo ũmenyete ũrĩa anauga koguo nĩ ugĩte mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo na accident nĩ ũgũkorwo rĩu na rĩu ũngĩthiĩ kũmwĩka interview na already kaũndũ kau nĩ karahanĩka onake nĩ agwĩtĩkĩra ona makenaga mũno rĩu wĩra ũyũ nĩ challenging very challenging alafu rĩrĩ kĩrĩa bado nĩ twĩkaga cia rĩrĩ tuge hizi inspirational interviews mũndũ ũkoretwo akĩgerera kaũndũ anagerera kaũndũ akaima. We do such na ici andũ nĩ mendaga icio cia inspirational citionagwo mũno no gĩbarũ akĩrĩ no ũtwĩre rĩu na tũtiũĩ nĩkĩ andũ mationaga andũ nĩ ndokire kũmenya mũno mendete mũcene mũno nĩ matwĩtaga aceneneki no nĩ mendete mũcene mũno mũngĩka video ĩratrendie na mũcene kwanja rĩngĩ twaneka mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Hece ũkoraga monete kuona wathiĩ gwetha arĩa maragĩta decent ĩtarĩ na mũceneneko matikuona ũkamethera ndagĩtarĩ kũmũthomithia ũrĩa megũikara wega matikuona mationa Mĩrĩ wa Hece acio nĩ mũndũ ũrĩkũ we wana host agagũtwarithia wega gacow gake ũkona nĩ kaimĩra wega thengia ya Triza wa Zebedi Martha wa Mao twekire interview na Martha wa Mao nĩategire kũmũhe show na atũheire show na ngoro ĩmwe ĩyo nĩ show ngũtũra ndĩte nginya ũmũthĩ ũyũ iwe nawe okay tũgĩka thengia tũrĩa twagũkoma ngina mwĩroragire mani twega nĩ ngũri upload nĩgetha muone Martha wa Mao tũgĩkaga nake na bado ona Mĩrĩ wa Hece na mũndũ gwĩtwo Gloria wa Ciama Gloria wa Ciama no kairĩtu karĩa ka Bishop wa Ciama okay nĩ kamũhe ya show njega biũ gatũheire na tũkĩona nginya ona andũ nĩ marenda aingĩ mũno gũgetha rĩu mwageka na andũ angĩ magakoya magakoya oya rĩu tũraruta nao ona ũgakora mũndũ nĩ akũhũrĩra kairĩtu kau ũrakarutĩte kũ mũthia na ikundi kana mũthia mũrĩiki
Okay, ta ithuere riu tuthiaga ithuere na ni ukuona nginya riu ta person mathiaga na chuma moto hari ungi nake marathio uguo. So kwa events niguo mugukora muri othe no gwakinya ni ta weekdays uguo mugibanga wira mugukora muno turabanga no menya kuthiaga na uria mura vibe turabanga na mundu gwitwo Mombi ugakora ni kara flow. Mwana ekora handu haceke thegi yaku mathiko-ini na kundu mwana ekora handu haceke interview-ini he kwa handu haceke gutiagaga tondu ringi ni mwakinya mundu amba kuona mwina tu study na tuthimu kai bithego na koyo ngi uri watuiga blue mathama iga na hari ungi ningi ngugi akumwira tucemanie blue acoke ageguka na mukuhuthirite nginya fare yanyu by the way ni vibaya sana na ungi tuguthi nginya na guku kafanti ni mugithire nginya na ku agituikarie ningi tukiwacoka uguo sasa hiyo the whole day waikaro gwana turanagia sasa tutafanya na nini fare wasted ina muthenya ugitweranite leo ni kuomba tondorere yani ni muthiete thiko cigana ona ni murahuthira no show mukainuka uguo na tukiona ta hena gathina tukirana umuthi ona twambe tuhoe kwanza JCM kwanza tukiuga ona tutirari handu hangi twambe tuthi tuhoe alafu twainuka kesho tunaomba mwahoya ni kuona kire kaundu JCM magutare ni mega biu twaingirire hau tukihoya na niho twanjirie gufuru twakoretwo tuthiite thiko inya mwakinya he mundu ucio akauga atangandikirite wega na akarega biu na ni muhuthirite fare tukiamba tugithii kanitha kwena rungi marenda kuingira journalism kiharo iki kia journal andu ngi mundu arenda kuoneka TV ne want to be a journalist ni kihuthu not easy for me it's not easy redo tuke like ukwe na passion todo ugiaga passion ni gwiko arafu ndo ngimona gatirire ukerwo ati YouTube inalipa and then you like ukajio mundu gatirire kuri hake rucio tu yaga gukuri ha utakuwa zile za hata huwa ilipi so yendaga gwituma na witume o muthenya kugwo ti ati tiraithi na ni njega no tiraithi kugwo ni witume no korwo wendete kindu kiu tondu korwo ndwendete manze utakuwa disappointed sana ukuongerera atia ni no ndimerire uguo hana iri twingi muno ngugi mana tu join ko events magoka event ya Sunday magoka Sunday wenge pi ukamaga no kamaga biu no ngiarara hete nginya thina ndenda munyongerere group-ini iyo akongerero no eguka Sunday ici tondu wira uyu ti muhuthu ngugi uthire event iyo na mbeca ciaku uko upload na mbeca ciaku no nginya wethe interviews kuri ungi uguka na tondu ti passion ya murehere ringi ni urendaga uguo rauga I want to ndenda kuoneka TV-ini we oka tondu ni onaga andu magika koguo we aretagirira event akaumira guku gatakati-ini guti undu areka koguo nona obvious no wira ucio no ukumurituhira koguo ti hahuthu tene yendaga consistent no nginya wikire video o muthenya tokorwo ni urenda end month ukona mbeca njuri atirire ta muiritu ni uri challenges versus gukorwo imundurume yes have like for me kwanza nie ikajuga out of experience danagetha challenges nyingi muno ungikenda nigetha umire nona ingigakinya riu njuge ni ngwirugamia ndetani ndetagikeno TV ni ndagere tondu ni ndirona no hote ku host show na ndirona no njikio ukageria gukinyira mundu urona hau uguo mbere nona no ugiciriria ati ni agukorwa giguteithia agakwira atiriri enyewe enda kupea job nini alafu ukahekena higora uramu approach na guteithio kinye media house yengi na ugakora wakinya hau arenda gugutake advantage tondu we muiretu aenda kuria uki aka waterere sasa juna kupea kazi umenye riu ni urigenagia tatu instance imwe ndugakigweta mundu ritwa what happened guy well okay nirere he muthenya ni ndauga ni ndarikiria no ndikukiendaga mukatio but ndikwenda riu station ndukagwete mundu ndikugweta riu no station ira ndari ni ndaiguaga ndithi muno tondu mamu itu ni andihagira fees like ngina nyumba ni akurihira kiria ni urathie yani the whole year gutire kindu urona riu ndari desperate ni ndirenda wira arafu ni urona ni wendete wira uyu riu ni ndageragia kurora ngona atiriri mundu fulani ni twari twacemania njui wega nioye mami witu wega
koguo ingĩmũ approach na no endoy eta celeb ingĩmũ approach no ahote kũndeithia tondũ arĩ media house-inĩ ĩngĩ rĩu ingĩmũ approach no ahote kũndeithia nyone wĩra kĩ onogo nĩ kuu okay onokorwo wĩra nĩ kũ rĩu niĩ ngĩetha ona ndahũrĩire mam ngĩmwĩra mam ndeithia namba ya mũndũ fulani nake akĩnjĩra ona ndiũĩ okĩte tene keke ndĩmũ search agĩetha akĩndeithia ke maitwa ng'ang'ane maitwa ng'ang'ane nĩkethe namba nona arenda mware ateithĩke mware ateithĩke onake nĩ ngwĩciria nĩ aiguaga atĩrĩrĩ no nyende ũkinye hau ũguo rĩu niĩ rĩrĩa ndonire namba ngĩmwĩra atĩrĩrĩ I'm so and so njĩkaga no niĩ ngĩtũma feature stories ndaneka ona the TV nĩ show ndaneka cia ũndagĩtarĩ kĩ rĩu niĩ nĩwe ũraikĩria hĩndĩ ĩyo ndĩramũikĩria rĩu ndĩraruta nona rĩu ndĩrĩ na channel ndĩraruta channel-inĩ ya station ukamũikĩria ndamwĩra this is what I can do no njĩkĩra niĩ njĩkaga story ta ici please kũrĩa rĩ njethera wĩra no monie kĩ nyamũ ici akiuga he nini sawa kijira uko na sauti nzuri afu ngĩmũririkania ndĩũ na ndĩ wao ndamũririkania ndĩũ na ndĩ wao agĩkũmenya akĩmenya rĩu nĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ tũcemanie Blue haya nĩ tũcemanie Blue Spring nĩ ũgũthiĩ niĩ ngũthiĩ nĩ ũgwĩthamba wega ndĩthamba wega mũno rĩrĩa tũgĩthiĩ tũgĩcemania Blue tũcemania Blue and then nĩ ũkũgũrĩra gacai tiga gũtengeria ũhoro usikimbize story we have all the time Rewe, niĩ ndakinya kama kawaida wanakuaga busy akĩnjĩra ingĩra hau nyuage gacai ndĩkie mũcemanio ndĩna guo akĩthiĩ mũcemanio rĩu niĩ ndikĩrĩ hau ũguo no gacai wetereire wĩra njetereire wĩra rĩu niĩ ona hakiri ciakwa cianjĩraga nĩ station yerĩ ngũthiĩ rĩu niĩ ndarĩkia kũnyua gacai arabu kwarĩ hingo ya covid kwarĩ na curfew ya 7 ngĩona mathaa nĩ marateng'era ngĩmwĩra atĩ tũtirĩ tũracemania arabu kĩndĩ nĩ thaa cigana kĩndũ 5 kenjige thimũ ĩyo hau tondũ hĩndĩ ciambĩrĩria thimũ icio cikare hau ni around 5 ni 5 cia hwaĩ-inĩ na nĩ 6 ĩrorete gũkinya rĩu niĩ ndahũraga mathabu makwa atĩrĩrĩ ingĩgakinya nĩ ngũkorererwo nĩ curfew nona rĩu ngĩmũtext ngĩmwĩra atĩrĩrĩ time inakimbia na sina press card ndiahetwo press card station ĩrĩa ndarĩ rĩu ndirĩ na press card ndahota kũhingĩrĩrio nĩ borithi matikũmenya ndĩũ kande wa media ya curfew akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ ũretigĩra sijui keke I will drop you and stuff na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ acha nyuma thiĩ juu ya curfew ya nini akaniambia hata kuna show nataka tufanye sasa mimi juu napenda passion afu mũndũ of course na nĩ mũndũ celebrity rĩ wĩiguĩte ũhoro wa show rĩ motire cai agĩoka rĩu nĩ hokire nona style kuisizi agĩoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ thaa ici kũrĩa ndigũtiroya no nĩ ndĩrenda tondũ ndĩna channel akĩnjĩra na channel ndĩrenda ũnjĩkagĩre show na nitakuwa nakulipa 1500 per show which is a good deal it's a good deal tondũ nĩ ndendete gwĩtũma kuma hĩndĩ ĩyo nĩ thaa cigana rĩu hau ũguo nĩ 5:30 nĩ 6 ĩrathiĩ okay na we ndũramakio nĩ curfew rĩu niĩ nĩ ndiganĩirwo nĩ curfew gũtirĩ handũ ndũngĩringaria na curfew akĩnjĩra atĩrĩrĩ I was fresh from school ona ndia graduated by the way rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndĩkũheaga 1500 per show rĩu niĩ mathabu makwa makĩgũtha per week ndĩrĩkaga show 4 kana 5 rĩu hau ũguo koguo icio nĩ ta 10,000 ũguo na which is a good money per week so wanyita mũico wa mwenda kĩna 40 arabu ngĩona rĩrĩ ona kĩrĩa njĩkĩraga motisha nĩ rĩrĩ at least mamu witũ nĩ agũtiga kũndĩhĩra you are right you know I was feeling also na ngĩona nĩ ndiri njega ngĩcoka ngiuga ũyũ ona nĩ mũndũ njũĩ na nĩ mũndũ wa gwitũ nĩ mũndũ tũkĩoaine nginya nĩoaine mami witũ so hawezi ni harm and stuff so mimi hata hizo hakiri citiarĩ kũu nĩ ũgwetia gacai kangĩ ĩrĩa nĩ anjĩtĩirie ũngĩ na nĩ ũkũrĩta hĩndĩ ĩyo ngũnyĩte ndanyuĩte cai na pancake rĩu niĩ gĩkinya 6 6:30 agĩkinya ngĩmũria atĩrĩrĩ nona ndoka rĩu curfew nĩ yaingĩra ndingiuma ndingĩthiĩ kuoya ngari tondũ nĩgeka atĩa already curfew ĩgĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona thaa ici niĩ ndũkamake niĩ ndĩna press card tũtikũrio nĩ andũ a curfew ona tũramba gũteng'era handũ fulani na hau Kasarani twĩke show wambĩrĩrie ĩyo
arabu nigetha riri nguonithania na mundu wa kamera mwarie na nguhe namba riu murikaga show na itariho ukiwa na hiyo deal no kiwe is a good deal by the way tena ni agukuhe mundu wake wa kamera na acoke akuinukie yes muthamaki uyu let me tell you Maina gugucoka guthii atia 6 ndi yakinya riu ha ithe tugithie o wega tugithii tugika show ni muguthi mweke show nake no me ruweka show tukona wikile light mundu ndakumenya okay do your show enda kunyoni uria enda like uria endaga show ciake ciekwo of which I had no problem ni ndari hau kwirorera uria endaga nona nigetha muthenya uyu ungi tugathie nao na camera person itago orientation okay haya riu wikarite haria show irekwo ni haria uguo show irekwo ni hariku ni hau uguo jambe ngucokia thutha hanini ni ambite nona ni ambite kunjira ena mundu wa camera and stuff riu hingo yo mundu wa camera ni ari ngari mundu wa camera ambire gwika atia twarikia etwire mwega muno first day na direge agikora akijira tiri mtu wa camera atakudrop riu mundu wa camera ni andwarire haria hokire muthenya ungi tugika show mundu wa camera agikuinukia mundu wa camera ni anyinukirie agithia kingi drop ndaikaraga banana okay riu nie tugithie nyini ndira pressure mundu wa kamera atiriri twende tufanye show tugithie muthenya umwe ndekire show ichi ithatu ngithie he muthuri wa kiria mutumia wa kwita wa children's home fulani jedete muno kurogwa Kasarani tugithie tugeka story yo tugithie tugeka story ya street bado ni ndendete ni nyendete uhoro cio muno tugithie twekire show ithatu muthenya ucio mutikinyitane na miri wa Hezena newe utiga tugangania arenda uhoro ucio riu anyinye ndandu mariformate okay yes riu tugikoria tugithie riu nona nie ndiaki edit video ndararire itari toro gi edit video nigetha thi ndihwo 1500 na muthio ngino muthio ndire ndarihwo tugithie riu haha uguo hakinya riu ni kumutwarira cie flash disk ine yake nigetha riu ekire ethie upload YouTube ine yake mucemanio no blue spring okay riu tugicemania hau uguo blue spring nona riu twacemania blue spring akijira o uria njirite hari ni kenyingire mucemanio okay acokerete hari uguo mbere na akijira tiri nona ni hingo ya curfew nake nitakudrop ni ndeciragia bado tuguthie nao na camera person so that day curfew no gukorera o hindi yo reke ngwire ni angorire ndiragiciria riu ni ta muthenya urio ngi ndireciria ni ta muthenya urio ngi riu tuthiete akianjika botige gutengeria story ke itware tondu riu tha ici ri nyanga wambuino igwa tanyute cai mundu uyu ni akiumira mucemanio give us the story rithie kahora haya akiuma mucemanio na riu kuria ngwiciria ni murata wake tugithie bado church yo twathiaga na ni hwaini bado okay na curfew ni ingirire mbere ndaramaka tondu riri ena munene yes muthenya uri twarirwo ni kiria tindanirire so hiyo time tulikuwa wengi sana kwa hiyo church kayo yo story icio tondu aracithikiriria muno ndirathikiriria no ni oi ni umuhete nginya twarikia hau uguo kanitha-ini riu tukiuma kwa ina andu aingi andu makianji kwiruta umwe maji kwiruta umwe kuu mwari kanitha ngirigwa atiri kaita guthiana na mundu wa kamera ni hanjirire atiriri apana ata alishaenda so akijira I will drop you nie gari-ini yake twingirire turi andu ana nona na sina shaka si unakaa back seat nikara back seat nuratwarithia ngari yake alright nie na lokwa na andu angi andu magioka magicukaga tugitigaranie nake ndikirio back seat tuthiete nona ndu nie ni uretigira ngina mundu onaga munene muno yani unamheshimu hiyo kiwango yake na level ile Ngai amukinyete na nemo inua ne gospel taedo alright gospel yani no menya ni no ngwenjere nginya ugeru already I have read already me I have an idea ndambia uko interrogate hani ugutuhe kana atia mbire mo interrogate ni ne join we twakinya ai twatigara nake ngari-ini akianjia riu kuhe ng'ano akianjia kunjira riu haria ukuitwo back left riu ta munene riu kunjira atiriri riu industry ino ikoragwo no ukoragwo na maundu mahana no
Mariko. Ati nĩ ũkũmamenya o kahora niĩ ona ni ndiramaka tawe marĩkũ ũguo akĩnjĩra nĩ ũkũmamenya o kahora gũkoragwo no mũndũ ndangĩkũhe wĩra o ũguo wĩ kairĩtu gathaka and stuff ndaragĩũka ũguo pole pole ni ndambire kũmaka Uri harĩa back seat ndambire kũmaka alafu nĩndĩciragia nĩ jokes unaona ile umezoea kujoke na marafiki zako alafu ukona ati we ni ndungata ya Ngai na maguta marĩa akĩrĩ namo maguta me igũrũ maguta me igũrũ biũ ngona atĩrĩrĩ ai maybe ayuko sawa like niĩ hakwa ndĩciragia nĩ jokes oneka nĩ ndũgamĩte wega alafu njokerie nginya nayo keyumia Although ndo akĩrũgamĩte wega ĩ. Although ndo akĩrũgamĩte wega ĩ. Ndũgamĩte wega biũ. Ha rĩu akĩnjũria atĩrĩrĩ na rĩu ĩ no akĩmenya rĩu nĩ ndakũhe wĩra na ndĩha kana ndĩmũheire show 3. Rĩu ĩ nĩ ũrĩngenagia nĩ wa shock ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩho rĩrĩa anjiri kwarĩrĩria ũndũ ũcio mũno ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩho ndonire nĩ serious ngĩmũria kĩũria kĩa mbere ndũrĩ na mũtumia kwanza akĩnjĩra mũtumia nĩ takuga atĩ Nanyita first of all ni ndeciragia andu mahikanĩtie matingĩkorwo na meciria ta macio we thiĩ kũrĩa ũgũthiĩ we ai mũtumia rĩ na we mũmbi njũrie mũtumia rĩ arokĩra okagĩra kũhau nona rĩu nomnya rĩu ndarĩ o mũnini bado nona alafu umemaliza shule ni ndeciragia rĩu andũ arĩa mahikanĩtie matiko na maũndũ macio tondũ ena mũtumia okay rĩu niĩ kũringana na hĩndĩ ĩyo no rĩu nĩ ũcokete ũkamenya ũndũ ũngĩ nginya acio ona nĩo mwaki gũkũ nĩo mwaki nĩ ndambire kũmaka tondũ nĩkĩo kĩũria kĩarĩ kĩa mbere niona ingĩkarani na mũndũ hikanĩtie sikwa no woga kitambo no raici hey ona ũkorwo wĩ pastor I will fear you rĩu ũgũthiĩ atĩa tatũhe ũhoro rĩu acoka akĩnjĩra mũrĩ o ngari-inĩ mũgĩthiĩ no gũthiĩ tũthiĩte rĩu tũgerete amarũrũ tũthiagĩthiĩ na banana twĩkĩire ya thutha nĩgetha ũgere na Rivers umĩrĩre Rwaka akĩnjikũnjĩra mũtumia nĩ takuga atĩa sijui keke thikũ ici matiũragia ũndũ we akĩnjikũnjĩra rĩu gũtithiaga ũguo industry ĩno na nĩ ũkũmenyera you are new nĩ hingo ũraingĩra okorwo nĩ ũrenda kũmenyeka okorwo nĩ ũrenda andũ mamenye ngina nona rĩu nĩ ndakũhe platform ni andũ nĩ manjoina nĩ mekĩte ũrĩa mũno ndakũhe platform ũrĩmemerekagia hau andũ magũkũmenyera hau keke yani maũndũ ta macio guo niĩ ngĩanjikũingĩria guoya ndajikũingĩria guoya ngĩririkana tũrĩ erĩ ngari-inĩ andũ nĩ maumire sasa nikaanza kusema ile wimbo ya Jimmy Gates nikaanza kusema Mungu nisaidie tu nitoke hapa nikaanza kuomba tu nikaanza kusema Mungu nisaidie nitoke hapa hivi alafu ngĩririkana rĩu tũkĩte nitwahe tũkaroka twĩhakuhĩ gũkinya banana nĩ hakona ka petrol station before ukinye hau ũguo Mũchatha hau mbere ya Mũchatha akapark gari kando ni time ya curfew kulikuwa usiku around 10 alafu time okorwo ni thaici 10 kwina andũ aingĩ faro no hingo ya curfew gũtirĩ ona na mũrĩ inyuerĩ tũrĩ ithuerĩ fara ona borithi matiarĩ kuo nĩ maingatire andũ na maĩ na mainũka rĩu tũrĩ erĩ fara ũrarigwo gwĩka atĩa rĩu akĩpark gari kando niho rĩu ndonire serious agĩcoka rĩu agĩũka back seat mwathani ndũhiũhe na gũkũ nĩ kũnyitanire nĩ egũka harĩa ũrĩ nĩoka nĩaruta mũrigo wake yes alafu anaanza kunishikisha nĩ ũkũnyita mũrigo sasa si anakushikisha nĩ ũkũnyita hey Jesu witũ ndoke mimi kwanza natetemeka no nĩ nderaga ũranyita ũkĩinaga nĩ ndainaga alafu akajikũhutahutia ngĩmaka ngĩnjikwĩra Ngai manduta haha ngĩririkana kĩndũ pastor twatwĩrĩte atĩrĩrĩ ũngĩkoraga situation ta gaka wĩtue wĩ in nĩ ũrenda take he pastor itũ nĩ atwĩrĩte ũguo seminar-inĩ cia youth agĩtwĩra atĩ ũngĩgakoraga situation kahana na kahana ndũkanagerie kũbici tondũ ũyũ mũndũ ũcio kĩrĩa angĩgwĩka nona jifanye tu uko in ndo at least wabishana nake no akũhama na no agũthece na kĩndũ no agũthece na kĩndũ we menya ũrĩa ũkũmanage na wisdom yaku yes na sasa hiyo ndio kitu ilinisaidia in this case we kiri atia how did you do that
Okay, no, nejo ya doigi no mage gwitikia na maybe, but me I don't care. This is a true story. It's a true story. Na uria juga tondu doigi no mge ai sijui nini maundu maingi uguo online, lakini me I don't care. So niye ni dadzi kuga atiriri, like nikaanza kusema sasa si nimekumbuka hivyo, get a day in. Get a day in situation nini. Ndio muligo ni nyitete. Sasa si resist, unajua nilikuwa nakaa nikana miza. Like sasa ni unajua sasa the moment wewe ni ukwehera haso inino wewe ni uguthie wewe. Sasa nikakaa si resist. Alafu nikamwambia aje. Sasa ni ndaji kumuhutia wega. Ngimwira atiriri. Ni mukumojana? Asha. Okay. Sasa nikaanza kumuongelesha nikamwambia sasa si uko comfortable so umenipea kazi. Tutakuwa tunapatana mara mob, tutakuwa tunapatana mara mob, so tunaweza patana place nyingine, hata place poa, place safe, place comfortable, si kwa gari. Una get? Sasa ni insistire ni record. Rĩu niĩ ngĩmũingĩria box na search words. Enda kũingĩra kuo. Tuhe uhoro. Sasa si obviously kama ametoa. Sasa what do you expect? Yes. So mimi nika convince na nini na words kama hizo. Na nĩkũigua. Nĩiguire. No meruda mwira ndamũingĩra na rĩrĩ nĩ uhete wĩra. Nĩtũrionanaga kaingĩ. No tucemanie kũndũ kũngĩ ona kwega biũ gũkĩra gari. Hakuna sio lazima hapa kwa gari. Si lazima kwa gari. Alafu I'm not comfortable, you had not prepared me, sijui na nini. Unaona? Ngimuhe search words. Rĩu we akĩgira box. Onyitete mũrigo hĩndĩ ĩyo. Sasa itabidi unajua na nipasa toaje iwe orageria rĩu rĩu we akĩgira box. Okay. Aigira box ye niguo etikirire nyume. Kĩndũ nĩ ũkinyire? Niĩ ndona ndamwire ndĩmũkinyi. Na ndwakinyĩte? Ndiakinyĩte tondũ arĩrĩ angĩanjĩrire basi tũgĩthiĩ gwaku na nĩ anjĩrĩte kĩndũ ta kĩu. Ngĩmwĩra ona njikaraga na my sister. Ndamwĩre niĩ ona njikaraga ndĩ wika, njikaraga na my sister, niĩ njikaraga nake juu mimi according to me nĩ ndecirĩtie ngeciria no tondũ gwakwa nĩkuo hakuhĩ no anjĩre tũthiĩ. Ngĩmwĩra ona sister yakwa nĩ ararigwo nĩkĩ itarĩ ndĩrakinya na nĩ kafi. Nona nĩ wanji kũmuonia ũguo? Rĩu ndamwĩra ũguo ona thaa ici ona ngĩtweke ngĩkwĩre Ngai nake nĩ mwega. Kĩrĩa o thaa ici ũguo ngĩhũrĩrwo thimũ. So like ni God tu alinisaidia by the way. So akaona ni real. Agĩgwĩtĩkĩria. Na akĩnjĩra basi nĩ tũgacemania. Mũcemanie rĩ? Rĩu tiagĩbanga na nĩ ndamũhenia rĩu ndamwĩra tondũ ndĩrakũrutĩra wĩra ona rĩu edit video no ndĩkũrehagĩra ndũrĩthiaga kũrĩa ũrenda. Niĩ ndendaga o kĩndũ gĩgũtũma nyume hau. No nyita agĩtĩkĩra na ngiuma. Dauma ndirikanaga ndarekeirio handũ haraihu mũno ingĩgakinya gwakwa, lakini nililia sana. Ndathire tondũ kwarĩ na nduma wĩika, ndikwendaga ndware nginya gwakwa tondũ nona nĩ aciria alafu nĩ akũmenya gwakwa atacoke agoka maybe akuje kwa peke yake, like mind yangu ilikuwa hivyo. Niliendanga tu nikilia nikasema God, kama hivi ndivyo anafanyanga watu. Muthenya ũmwe tu nĩ ukamwanika. Ndakinyire nyũmba ngĩturia maru ngĩhoya ngira Ngai, kama ũũ nĩguo ekaga airĩtu arĩa angĩ, airĩtu me desperate marenda wĩra, na ũũ nĩguo ekaga nĩgetha mahe platform. One day nĩ ukamwanika na ngiuga even if I'm desperate ndire ona kĩ, reke mami twathiĩ na mbere kũnĩrĩhĩra rent. Ngĩrega wĩra ũcio. Thaa ici ona ngwĩciria show no ĩmwe tu ya uploadĩtwo hingo ĩyo yakwa, icio ingĩ ndiũĩ kana nĩ gũtharia matharirie, ndiũĩ kana no ĩmwe tu ĩkoragwo YouTube-inĩ yake, ona nĩ mũthenya ndĩrecirĩtie na ndĩramĩona ĩrĩa kũu thĩ biũ tondũ nona nĩ okĩte ongereire content. Kuma hau na hau niĩ ndamũhũra na kũmwĩra ndiha ndamwĩka na ngiuga reke njiganĩre tu na tũbia tũrĩa mami twaheaga, na ngiuga kama hii ndio itafanya nikuwe celeb, I don't want. Acha ni grow tu organically, kahora kahora Ngai nĩ akahe andũ akwa arĩa makamenya ti through mũndũ ũyũ nĩwe wanyitire guoko, ti through atĩ ũyũ nĩ atũmire ngamenyeka tondũ ngũtũra ndĩmũheaga glory ya Ngai. Ngũtũra njugaga atĩ tigani ũyũ ndingĩrĩ haha ũguo, tigani ũyũ wanyitire guoko, na niĩ reke ngwĩre Ngai nĩ anjiguaga. 1 year later nĩanĩkirwo kũrĩa kwa Martha Hinga. And I remember hiyo story nilishare na my sister. Nĩnderire my sister na makimaka mũno na mamu nĩamenyire ona tokorwo ona mamu anyu nĩ wamwĩrire nĩ ũkũnyitĩte mũrigo hau ndamwĩrire
endo gakirute kanya wikoria Hivyo nimekula. Niende kweruta deruta kama miuderete. Niamenyire no amenyire guhetukira ndiui oguo ona national no nyakwirora ni akuigwa haha riu nie kuma hau anikuo guo tondu my sister ari wa mbere kuhurira thimu ni athi amenyete ni mwanike kuri wa social media ekengere comment section magikora tuingi turauga nini kwa gari sijui nini mambo mingi ungiata murirwo ngari-ini oguo oguo magira why na nilikuwa nipitie the same kama nini nikasema God thank you so much nyene direct na nie datulire tumarugiuga okorogo ni gwekaga ando muthenya umwe tu Ngai ni okamwanika na it happened set nilikuwa nafurahia by the way nidamemere horo cio YouTube ni yakwa higo direct ni ndajetie YouTube yakwa thutha wa disappointment na ngiambĩrĩria ona video ni yaheire milestone YouTube ni yakwa iyo yakwa niko ona bethe kare kathire over 80k views nikahaire toreti ndanikirwo nini ndamwanika no wakihutirie no ndire wekora thiini wa kiundu kiu hindi ingi ndire ndekora kiundu-ini kiu ringi na kuma hingo iyo nihuo nililana lot to nginya ona no njire mundu uri hau uguo acio wonaga ta me mbere yaku to nginya aguteithie Ngai no akuoe wiki Ngai no akuoe uri wiki na gukinyukithie nie ndieciragia ati nditagikeno TV no nginya haha uguo itare na mundu ukunyu akana itakugerera platform ingi ati riu andu mamenyera haha uguo ndahingura yakwa igukorwo easier no you can start your own channel na grow ono toikaine onake na riu njuge like how ginyete ni ona gutire mundu ungi ukanjira ati nilikusaidia wapi aende huko we mubini uri wekora handu ta hau reke ngwire ngugi wi muiritu kuonio nginya kaundu kaigana uguo iyo ni ikoragwo irikiria yani no urikora message ta icio not once not twice tondu nginyona muraruta nayo wira no marenda kuruma kanyamu no ati anga amwani akuonie ki ningi ni tanire into something else ni ndakinyire ndi mugeni ngiona ai asha reke njike oria reke thi na flow tu ya mombis na ni no njuge oguo gutiri mundu ngiruga mauge ati kaire tukaria hari ndekire ona nona ati nigetha gakinyite hau ni ndakinyire handu ngugi wona oguo ni gukoragwo na no ngwire okay reke ndige kugweta maundu maingi no industry no ri ni wega muno ona wita muiritu wangikorwo ni ureciria kwanjiriria channel wingire na hakiri na kindu gia bata retwa ria mundu ni kindu gia bata muno kana we munene ni ukuriyo kana we munini ona ugo ndi mombisi ringi ona toko ndio ikaine na tondu ringi Ngai no akahe favor ni ngakinya handu ringi menyekane ri retwa ria mundu ni kindu gia bata wetigana we flow na nikio onaga twina mwiritu uyu ri ni ndonire vibe njega na nikio ngwiciria turutithanagia wira uyu atuima interview ri endo no reke ikare wacha ikae urio gutuhere reke tufuru magwega tutindaga na mire wa hese na tondu mire wa hese ndare gwika undu ngugire ndumwike interview na ndekuhoya ndumwike no mariona ndwike mire wa hese interview magwe utindaga nake nginya ririo gakura kwanza ni njira gutindaga na mire wa hese na ngamwira ni thengi tondu ndindamuhurira kanjira ndekuoneka na ngauga agikorwo mire wa hese ngutura nake nginya ngakura ri well and good na ndarahomia ri tugwika interview tutheke nyinoke niga edit video yakwa njikire na icoke no irionwo na end month okire ndiona for now ri let it be enough so muire tu go survive thiini wa industry no ni rugendo ugakora ngina tuge nona ta ni tondu uria ithukirio ritwa ngina kudate koragwo issue tondu nona andu ona professional cingi already ni moi journalist wanakuanga namna ni mathukirio kiria makariganirwo atiriri it's not all of them kwi andu merugamite na principles ciao to nginya ati ni okoro niyo igutuma uhe wira reke wikare reke ngarime na mamitu na get so kuna watu arafu kwi ange na most of the ladies sana Gen Z aya aito haho guo ni mendete bia cia na ihenya muno kogo ni gukora atiriri ni arenda muno
anyitithanio na mundu fulani nigetha kiao no. Acha mimi niwaambie kuna magonjwa huku nje, just take care. Urioreretwo ni mamu wanyu, like usimwaibishe. Are you dating? Are you dating? Ama kimekuramba? Hata wewe hujui? Mimi sijui. Okay, nirere. Kwanza ndio nikimatukuago by the way. Vile tu nimesema hivyo. By the way, most of the time ni ukugora na Mobi. Most of the time kama si uko pale niko hapa na ndogo tukora hamwe. Ndio no ajirie kana yeye ni adetaga. Wewe ni udetaga Mobi? Ni dadetaga. What happened? Aya, okay, ndetaga ayeko muti ndadetaga. No, not mo suspect inyu muri nyweri. Ai. Do guys. No, we need just like right now we are not dating. No, yeah, ni ndadetaga. What happened, Mombi? Mundu ucio ri no ukona mundu ucio ndarakinyanithia promises. No kuhenia na kuruma ukitu. Riu kwanja hau ri ati no uguo tu ri mundu ni araraga haria There ndungi kiu tokio kwanza kura ndumeciragia no kiu na wewe na maundu maingi muno renda muturire-ini waku. No mwiga mu street. Yeah. Straight 100. Nikio aturora gukora atudauti. To kiara ini. We are straight. We used to date ni vile kilituramba. Huku relationship inja si right. Kwaja especially kudeti broga. We kora wandikitwo gorota. We no date broga. Ayasa. Niki. Kote ukora wandikitwo tuko. Ai, asa wewe. Ati. Bugire atirere uraithuete. We andika we andika. No na rere. Tuge atirere. Okay. Riu we tuge ni uradeti broga itiguo. Ugwikaga atia na mundu ungi. Asa. Okorotie. Obviously ne goigira wira ona. Ngai ona tutikoragwo turi weekend. Ngai tutikoragwo turi weekend uguo. No ndo babo ku arabi sere tari njega. Ni guy. Yes. But all in all, you know, you are doing a very good job. And especially in the media industry nowadays, kuona wira tha ici, it is very hard. Sure. No kujihota kujikritira ati handu na onogo ni ciringi 5 cio kana 3 uguo. Toro uguo raigwa goko media ni kwenya mundiani muno. Niguo. Na ungiatuika ati ni gutuika ati ni waikara ni wa succeed ni wathie mwena waku ni wage mundu ni atikaga time nene muno. But I always believe in one thing, me personally. Ngai akwendete ndo akukiritagira njira ciake. Niguo. Tondu Ngai ti mundu na Ngai ni mwihokeku no akuhinguragĩra njĩra ciake na agatũma ũtuĩke kĩu wendaga ũgatuĩka oro kahora. Niguo. So no nyongerere hau ta kucemania nawe ngugi kuhindi ndonaga very hard. Ona ndi mundu munene. Okay, kuringana na uria weigana, yani hau Ngai agukinyitie ri ndarigaga mundu so big. Okay, hau Ngai agukinyitie ni hega. Reke tuge uguo ni hega. Riu mundu arigagwo ungikinyira mundu ta Ngugi wa Karanja ati no niona Ngai ahuthira a very simple way. We just talked and then boom. Twatunganie nawe ku? Twatunganie nawe kura mathiko ma Kagoni. Just the other day. The other day, not even ona shitinani na thiko ithatu. I was like, anatupea haraka. Yeah. Like oyo ni amakire muno ndamwira ningwaritie na Ngugi wa Karanja. Nuna uhoragira umepatia huye ni na nini mugaikara mweri. Yani alikuwa like adi yuko like wow. Yeah, Ngai no ahuthagira njira ciake. No is very Haria hekiria no mngeru we kiria no ukorwo wewe na kaingi haria ukinyite ni kuhurirwo thimu tiguo. Riu ithuĩ ukoraga ni ithuĩ turahura thimu muno. Yeah, gutiniria mundu akuhurire thimu akwire ati ndenda unjike interview. Aingi ukoragwa ati ndenda interview tondu mwana wakwa ni murwaru, ndenda gwakirwo nyumba, ndenda kugurirwo ki. Ni uthiaga live. Nona mundu ucio ni mbeca arenda. Yeah. Alafu sasa hiyo is a appeal story na citionagwo.
So kuliko sia kwa disappointed ndio ukakuhe interview na na high hopes ate kwena 100,000 one 2,000 yono kwaja egikinyia 1,000 egutinda gikuhurira thimo ikwenda kione yonetwe ni andu aingi muno andu 1,000 gutire mundu gutumeire mbia we no waratumiro kana ni waratumirwo ukamwira indi namba githi ndiraheanire yaku akagasha hena mundu uranjira ni ukorwo ni uratumirwo aguti mundu utumite ndona nikinyete andu kindu areciria ngirikira mundu ni atumite bethe kwira ndu bako Messi alafu magacoka makiganira arihwo mbeca nyingi ni urarihwo nayo egukwira ngithi ndona ni urekirwo ria ikinyete ngirikire ngithi nduonete mbeca koguo riu ngugibe ni we video na rigirigirire rakuriha tutigotinde tukiga we ni urere kuriha ona ukona ndikinyite ciringi 100 riu uyu nake exactly na we urahudira ti urakiheire no urathire na fair more than that na arauga mbia ni cingire na ikurio just a piece story na giuga agutinda gikugia na hingo uthire ngina na ikuru video ona ndiakinyire 1,000 views ati ndiakihura mweri mugima atia ndarenda mbeca we umurutire ku ona umurutire ku ndwamwitirie fair exactly nira akugigite ndeithia na wathi kumika kiga we ni uratumirwo mbeca aki andu acio 1,000 ithe tiwe maratumira mbeca ni maratumira mbia na hende we uheanite namba yake no uheanite namba yake alafu another thing ngugi hari andu mendaga nginya kurihwo mundu ni bishop no arauga arenda umurihe na ni uthire nginya na fair na ringi nginya video na ndigucokeria mbeca icio ni mabati kuroraga hau turikiriria like ana kuitisha lot ni muraiturura muno haitarudisha hiyo pesa na wewe ndenda kindu ta 5,000 ndenda 2,000 yani hiyo video hata uko zile za ona wekire ringi uguthukuma 200 na higo ni uthire na fair agasha ni kumaga muno na video ici neciragia by the way ati content creators agura ngari niyo ageci ati na ningire gwatuika atiri andu aria na wandu aria mareka content creation ya mena gukuiguru mageka maundu manene magatuma makona ni industry no tandu mathukumaga mbeca nyingi exactly no you're right invested tare we no ukorwo we na biashara ciaku nicio ciakuhe wakinya kiwango kiu riu magioka gu compare mundu makaiga ni YouTube riu magoka kuga atiri ai mugikaga ni tondu wa keke yani na higo we ona nduri urakinya hau uguo ha ku invest ukora ati riu no igite ga biashara gaku apart from this aria na erori haro kimere YouTube yaku ni iriku na mago subscribe na niki mangiona kuu uguo wa mbere ni gucokia ngatho muno kuri we Ngugi wa Karanja thank you so much na gutura appreciate kanya gaka wahe ni channel yako ĩtagwo Mumbis TV YouTube na Facebook Mumbis TV twithiaga events na undu wothe waumira ni tuthiaga na oho ni twethaga nginya ta mundu ta Ngugi wa Karanja tukamuragia 1-2 na tugakorwo tugikira hau koguo no thii o subscribe ni tondu ona content ile cigukwanjiriria hau ni content cigukenia na ngacokia ngatho muno ona ni njuge ni thengiũ muno Ngugi wa Karanja Ngai akũrathime ni tondu wa this opportunity wakorwo wituhe in this big platform tugacokia ngatho na Ngai akũrathime nie njitagwo Triple M Favored memerekagia station-inĩ ya Gĩkeno TV na ni twikaga content njega content undu cienda cia gugukenia cia gukuinspire maundu macio mothe tukoragwo tugika please kinya kuu uguo tukewa subscribe like and share na bado Facebook ni Gĩkeno TV TikTok Triple M Favored na Instagram Triple M Favored yes mushuta content na thimu cianyu teka thimu na yaku is a good phone why uramira niki aikore no niwe tumaga uri eno nyueri riu ndirakorwo tondu kwina riri kwina a very good deal kundu gwitagwo Phone Press Kenya John wa Phone Press Kenya niraiga nenda all content creators mundu wothe ungiwa ni kwendaga thimu ga karathi ke iguru wathi gwa Phone Press Kenya uguthi uge ndenda thimu ino urihage orokahora we woyage tu video twaku tuthaka na njira njega na John wa Phone Press endagia original phones na kedia chargers na all those things ciothe na bluetooth na speakers ya bluetooth koguo ndirabatara guteceka ringi riu thaici ungiona gathimu gaku ni gathigatiro ya content na njira njega utengere kure wa Phone Press Kenya umire ndenda ringi Samsung Galaxy S20
A25. S24 niwe kinyite tutarakinya 25 A24 umeneo ndirenda nigetha njege video ciakwa njega makwire uri uririhaga ukarihora kahora thutha kahinda gatari kunene you improve so na we muri no turakwira ni hinda riaku ria gucenjia thimu yaku wathigwa phone Prince Kenya itha ni muciari waku itha ni murata waku kana ki ucenjie thimu yaku no upgrade mitware thiini wa gikiro kiria kingi tengera kuona ihenya nigetha maguikie mbere can you imagine no makwenderia kindu marakwa device ugicharge thimu yaku charge na kindu gitagwo original charger eyo ne gutuma thimu yaku ikare matuko maingi na nikugiria thimu yaku ithuke na nigutuma thimu yaku ikorwo njega tengera kuria gwa phone Prince Kenya tafadhali wigire thimu yaku ugure cietagwo headphones njega ugure earphones njega ugure charger originals na thimu yaku igithuka no coke gwa phone Prince Kenya na matuke ukorwo magiguthondekera wewe ndaga thimu wija Africa na kundu kura kungi tengera gwa phone Prince Kenya nigetha wigire thimu gaku maundu maku mothe matuke makorwo makigacira twagucokeria ngatho cia manya muno Train Africa mario kuo hamarĩtwo makwa njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa o ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Train Africa atĩ taũni ya Matu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County o ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe ũngĩrora taũni ya Matu very busy maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa ma na nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matu ndĩmatarĩrie after haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Barista Gardens. Otoguo ndamwira investors atereine ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens tutinageti wanje icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 ni tuheanaga offer ta kambuni ya Train Africa wagura broti nya kashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free kambuni ikarugamira processing ya title na ikarugamira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Train Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri ta mai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atiriri ofeno ya 350,000 de class follower koguo ri turona ta tukumira ni mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450 waingira thiini wa haria njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie mugunda ni title ndukanerwo horo wa certificate ndukerwo horo wa gawa agreement mugunda ni title mugunda witu wothe na aria managithia na ithui ni moyo twendagia kindu kina title ofisi citu ikoragwo cie hali kuria Ruiru town Star House nyumba ya Star House ri ikoragwo main stage ya Ruiru uria ngari ciumaga building iyo nene ina supermarket itagwo Power Star kuu nikuo tukoragwo third floor room 304 hohoro makiria ni ngoheana namba ya ofisi ni 0713 64 22 21 no maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria ni 0713 64 22 21. And finally Promito twagucokeria ngatho cia manya muno tũrĩ na hĩndĩ wengĩ Ngai enda God bless you. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tuko kumenyithia ati no wake muciĩ waku aĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo either nyũmba either rũgi kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako ũrabatara gũthiĩ gwa Promito
uhingure account na umonie mwako renda gukorwo giaka makuhe 70% na werute 30%. Riu ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire gukugwa Promito hindi twambiririe kwanirira makigia na mucie ta uyu na uyu no uyu onoyo ni arikite kugia na mucie. Ngurani yaku naya ni ati nimetikire kwikinya ria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiruta 30% makigia na mucie ta uyu. Onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku. Promito Limited, kioneki giaku no gikinyanire.